Nitogeni mitambo-ini orege tuthie na mbere na mohoro. President Uhuru Kenyatta niumirite king'ang'a-ini thikũ 21 thutha wa githurano kinene. President Uhuru Kenyatta ni acerete tauni-ini ya Mombasa na kurianira raji na gavana muthure Abdul Somad Nasir, gavana uria urehera Hassan Joho, mubunge muthure wa Mvita Masud Machele na atongoria angi kuma miena ngũrani ya bururi. Jega wa Waboi na riboti ino. Wagatatu miaraho tauni ya Mombasa, mukawa-ini uwikaine ta Barka. Muingi wetereire kuona nuyu hetwo ugitiri wa gikiro kia iguru mukawa-ini mamenyerete kuingiraga na kwirira mundu athiete. Amugutire ugwitikagirio kuingira kana kuma. O ginyagia riria uria urari giturwa-ini kia mubunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege gavana muthure wa Mombasa Abdul Somad Nasir na gavana Ali Hassan Joho nio abere kuma. Thutha ucio President Uhuru Kenyatta auma thutha wake kurianira na oraji. Kuma hau mari na atongoria angi makinyukia imwe kwa imwe maguru. President Kenyatta akujite shati yake moko agishanjamura aikari aria othe megucemanagia nake. Tata haha aroneka akigeithania nomwe wao. Mbere ya thiete na mbere na thabari makeinaga nyimbo ciina mururi wa gicua-ini. Thutha ucio makiruga maduka-ini imwe ya kwendia ice cream. Ona gutuika President ndanaria na muingi uria ugwetereire kuigua kuma kuri we mbere ya thiete wabici cia thirikari ya kaunti ya Mombasa. Ndiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Waboi. Kathasha mwanya Jega wa Waboi kuma mwanacio wa Mombasa tuthi kaunti ingi kuria gavana Cecily Mbarire wa Embu ni amukirite kamiti kana ni amurite kamiti ya mwanya iria eguthurima na heane mendekithia ma kugacirithia ukinyaniria wa motungata mogima wa mwiri guku nakuo kaunti ya Kilifi ikiranira kugia na mubango wa kwauraga murigo wa marihi ma urigiti aikari aria matehotete. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Itemini ria kugacirithia motungata maugima wa mwiri kaunti-ini ya Embu na kunina mathina maria makoretwo magumeire ruhonge ruru, gavana Cecily Mbarire ni athondekete kamiti ya mwanya ya kwagirithia motungata kuri muingi. Na koguo munthi ni twekara nthi na twaroria wagiriru wa kuthondeka kamiti task force, kamiti iria gukorwa specifically kiroria mathina maria twina mo thiini wa health sector Embu County. Mbarire augite kamiti ino igukorwo ikiunanira njung'wa na nyiti itemi angi ruhonge-ini ruru muingi na ataramu a ugima wa mwiri niguo kugayana mawoni maria mekuhotithia kaunti ino kurungiriria ruhonge ruru nigetha macoke mauke na proposal cia maundu maria twagirwo gwika short term, ivinda rikuve na ivinda rirasa. Kamiti ino iria ratongorio ni Ndagitari Francis Kimani ikumurika wagi wa dawa, kwaga kurihwo kana gucerithirio kwa misara ya marigitari na ofitha angi a ugima wa mwiri, wagi wa matonyo, macini na indo ingi cia urigiti. Consignment ya mbere kana murigo wa mbere wa dawa wakinya tu enyewe nitu tukareceive vamwe na maofisa acio engi baturenda gwika uguo tondu ni turenda tu enyewe twionere na tuvote kufuata uria dawa ikinyaga no rei distributagwa kuhakikisha ni ciakinya na ciakinya ni tukurumiriria nginya utumiri wa dawa icio wa muthenya. Mbarire oritie MCA metikire kuhetukia budget ya kuibaibia kigina kia ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo kuruhotithia gwitiria. MCAs wakiapishwa turudi na ile inaitwa supplementary budget, ambapo tutakuwa wauliza waongeze hiyo pesa ndio ifike kiwango ambayo itatuwezesha kuendelea na matibabu mpaka mwisho wa mwaka wa pesa.
Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro ni acerete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma mũingĩ gũthũrima ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, na ugĩte thirikari yake nĩ kũgĩa na mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waga kũheo motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, hasa kwa wale wagonjwa ambao wanatoka familia ambazo hazijiwezi kabisa. Isiwe kwamba kama mtu hana shilingi kwa mfuko hawezi kutubiwa. Tulisema kwamba wale ambao wana uwezo wanaweza kujihudumia hata kabla washughulikiwe, lakini wale ambao hawajiwezi pia lazima wapate huduma kama wale wanaojiweza. Kwa hivyo ile ndio mambo ambayo tutarekebisha kwa hospitali. Kaunti nyingĩ magavana erũ nĩ meranĩire kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Kuma kaunti ya Embu na Kilifi tuthie kaunti ya Naikuru kuria ngari cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Naikuru nĩcingatĩtwo kuma taũni gatagatĩ ithaa rĩmwe thutha wa gũcokereria ũkui taũni-inĩ gatagatĩ. Ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩciagiririo gũkuagĩra taũni-inĩ gatagatĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano thutha wa kwĩhĩtithio. Gavana Susan Kĩhĩka nĩacerire ceceni-inĩ itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ na kwĩrĩra onjoria rũhonge-inĩ rũrũ kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Cheka wa Wamboi na riboti ĩno. Ũkui wa mũingĩ taũni ya Naikuru nĩũcokereirie mathaa manini mbere ya cieherete na gũcoka kũrĩa irakuagĩra kuma mweri wa gatatũ mwaka wa 2020. Amu ũkoretwo arĩ mũgarũ na watho wa kaunti ya Naikuru matatũ gũkuĩra kana kũingĩra taũni ĩyo gatagatĩ, watho ũrĩa warutirwo nĩ ũtongoria wa gavana ũrĩa ũrarĩ ho Ali Kenyanjui. Gĩtũmi kĩa matatũ gũcokererio kui taũni ya Naikuru gatagatĩ na gũcoka kweherio gĩtirĩ kĩramenyeka. Onjoria ya mekũingĩrĩtie ngari ciao taũni gatagatĩ thikũ imwe thutha wa gavana Susan Kĩhĩka gũthiũrũrũka ceceni itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ taũni ĩyo na kwĩra mũingĩ atĩ thirikari yake nĩ ĩracaria kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho rũhonge-inĩ rwa ũkui na thirikari ya kaunti. And we want to make sure that we do it right, that we get it right, that we leave the town quite organized and orderly, but at the same time take care of those in the transport sector. Some may remain where they are, but with facilities put up, or some will be moved and that sort of stuff. But let me not run too far ahead and just say that the task force will get us streamline that and get that done in an orderly manner. Mbica cia thimũ iria ciowetwo wa gatatũ kĩroko ironania matatũ ikĩingĩra taũni ya Naikuru na ingĩ igĩkuĩra athii ceceni-inĩ iria makuagĩra mbere ya meheretio. Gavana Kĩhĩka augĩte nĩ kĩrĩko arahingia kĩrĩa erĩirie karia kaunti ya Naikuru hĩndĩ ya kambĩini ciake, akiuga kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo gũtigĩrĩra ũkui nĩ wacokereria taũni gatagatĩ, ikinya rĩrĩ rĩtegũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2020. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wamboi. Uria urari murugamiriri munene wa githurano gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu ni athikitwo kwao mucii itura-ini ria Kiamiogo gicigo-ini kia ubunge kia Mburi kaunti ya Meru. Geoffrey Gitobu akwiriire Nanyuki athiite kuona family yake thikũ nini thutha wa githurano. Wajiko wake mani ni aratariria. Geoffrey Gitobu uria mbere ya gikuũ giake ari abitha murugamiriri munene wa githurano gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni athikitwo kwao mucii gicagi-ini gia Kiamiogo gicigo-ini kia ubunge kia Mburi kaunti-ini ya Meru. And the spirits shall sorrow no more. Maofitha aria marugamirire ithurano icigo-ini cia ubunge ni mekinyitie gucakaya umwe wao. Amwe a maofitha aria macemanirie nake thikũ-ini ciake cia muthia nyũmba-ini ya Bomas kuria matwarite fomu ni matariirie uria maranirie nake. Tukakutana naye Bomas kama tumepeleka results zetu vizuri, watu tuliagana tukijua kwamba tena tutakutana wakati mwingine. Wenzetu wengine hapa ambao walikuwa nashirikiana kwa karibu sana na Gitobu wametueleza jinsi alikuwa anawaambia tukiwa Bomas kwamba ni uchaguzi wa mwisho ambao amefanya. Sasa kumbe maana ya mwisho hapo ni mwisho fiche.
ona gukirio ni moete ithenya ria gutariria uritu ria makoretwo magicemania naguo makirugamirira ithurano. For us, we chose to become electoral experts and practitioners and ensure there are credible elections in this country. So it is a job. Again, by extension, election officers are not born by IBC. They are indeed brothers and sisters, children, fathers and mothers of our Kenyan family. Yale tunayopitia wakati wa uchaguzi kama returning officers ni mengi, na wakati mwingi hutaka nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndipo uweze kustahimili. Sisi wakati tumeng'ang'ana na tumepatia watu vyeo, tunaenda wakienda kusherekea na sisi success yao, na sisi tunaenda kucelebrate maisha ya wenzetu ambao wameenda. Ninaongea hivi nikikumbuka wenzetu pia ambao wameenda kwa njia mbalimbali. Gitofu akwireire na nyuki kiumia kimwe thutha wa githurano kinene kuria athiite kuona family yake. When I heard the news of your demise, I could not come to terms with it because you had no existing medical condition. But after the postmortem, I had to accept that you are gone due to natural cause. Rest well, sweetheart. Gikundi kia atongoria a Kirinyaga aria mathurirwo githurano-ini kihituku ni mekinyitie mero gucakaya na family ya Gitofu. To the immediate family, it's not easy, but I want you to let God hold your hand. When you feel that it's hard for you, when there's no one who can understand how you feel, and I'm speaking this from recent experience, let God hold your hand and remember the good times that God gave you with your beloved. Wakati watu wa IBC wanapotea, alafu mnasema kuna uchaguzi, familia zao mnakuja mnazitekeleza. Nataka nimwambia kwamba kuna Mungu mbinguni. Gitofu akuite ari na ukuru wa miaka 58 igiribotera Inoro TV jetago Wanjiku wa Kimani. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima